Nĩ mũthenya ũrĩa ũrambĩrĩria ihinda rĩa wĩnyerekia, arũmĩrĩri a kanitha wa Gatoreki magĩkinyia makanitha-inĩ igongona-inĩ rĩa mitha ya gatatũ ka mũhu. Archbishop kanitha-inĩ wa Gatoreki Archdiocese ya Nyĩrĩ Anthony Muheria nĩwe ũtongoririe igongona rĩrĩ kanitha-inĩ wa Consolata Cathedral taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Ndũmĩrĩri yake kũrĩ mũingĩ ĩrĩ kũhũthĩra thikũ ici cia wĩnyerekia kwĩyeherania na ũhinga na gũteanĩria mĩtugo ĩtarĩ mĩrũngĩrĩru. Nĩ ihinda rĩa gwĩcokera ithuĩ o mũndũ o mũndũ, nĩguo niĩ kana we, mũtũrĩre waku, maũndũ marĩa makoretwo marĩ mathũku, mĩthiĩre ya marakara, rũmena, na kĩrĩa kĩothe gĩkoretwo gĩgĩtũnyita, gĩgĩtũgayania, gĩgĩtũma atĩ tũgucĩrĩrio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, tũkĩmunye. Ndũmĩrĩri yake no yonekanire kwerekerio kũrĩ ateti na atongoria, Mũheri akĩmahinyĩrĩria matigane na ũteti wa rũmena na wa kwĩrĩhanĩria. Ndereti ĩkonainie na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, Mũheria nĩorĩtie atongoria matigĩrĩre mĩario yao nĩĩratwarana na ciĩko handũ ha kũhe mũingĩ ciĩranĩro itarahinga na makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtangĩkĩra arĩa mahinyĩrĩirio makĩria nĩ ng'aragu. Angĩkorwo wĩ mũtongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ, o nawe angĩkorwo ũhetwo wĩra thĩinĩ wa kĩama kĩu kĩrarũmbũyania na maũndũ ma kũheana irio, o nawe ũgwĩka atĩa? Tũtige kwarĩrĩrio maũndũ ĩtagwo rhetoric, no ndeto, no kanua, no kwaranĩria hatarĩ ciĩko. Nĩ ihinda rĩa ciĩko rĩa gũteithanĩrĩria. Na ona gũtuĩka mabũrũri matiganĩte arĩ nĩ hamwe na Kenya nĩ marakũrana morirũ marĩa maumanĩte na ũcenjia wa rĩera na wagi wa mbura, Mũheria nĩ anyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa gwetha njĩra cia kĩrĩu cia gũkũria irio nĩguo gũtiria mũingĩ rĩrĩa mbura yaga kuura. Tũtikae kwarĩrĩria na tũtiraharĩria mĩtĩ ĩrĩa tũkahanda kwaura. Reke twambĩrĩrie kũharĩria seedlings nĩguo tũkahota kũhanda. Na niĩ ngeka atĩa? Nĩ mĩtĩ ngahanda kũ? Ngahanda ĩigana? Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.